Eno nĩ ceceni ya Gikuyu TV mũrũri wa Gikuyu nĩ ceceni ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũtongoria ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gikuyu na tarĩki 11 mweri wa Januari mwaka wa 2019 wona ithaa rĩa handa tũgĩkoragwo ha tũkĩrĩ na mũruna wakwa nĩguo tũgĩkũrehera mohoro marĩa twagĩtira tũgĩkũmathĩra kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩa ithaa narĩo rĩarĩkia kwĩgera na tugacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro maya maitũ na mamwe ma marĩa tũgũthagathageire nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgũithia marĩhi ma parking kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 200 atongoria kĩũteti a hau kabere kũnyita mbaru ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na gwethana na mũtumia ũmwe ũrĩa ũtiganĩirie ciana ciake ithatũ mwena wa Ting'ang'a thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ciĩgiĩ mathako nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro JOHNMO atũmenyithie nĩ marĩkũ atũthagathageire ndũkae gũcenjia mĩtambo nĩ amu nĩ tũracokereria tũkũmenyithie maya na mangĩ maingĩ. Orege toka kunyita ũgeni gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ WAHU wa KAMAU nake mũtauri na njĩra ya CIIKO etagwo Susan KIBE na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩ gũtũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie o rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria atongoria a kĩũteti a hau kabere nĩ marutĩte maoni megiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Humphrey Kimani atongoria maugĩte mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo hamwe na wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrathiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ mwandĩki witũ wa mohoro Njode wa Kũng'ũ nĩ ũratwanjĩrĩirie mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩyo. O rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwĩtũnganĩrĩria na gũgakorwo na mawoni ngũrani megiĩ wathani wa Uhuru wa Kenyatta hamwe na ũnyitanĩri wake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rĩu atongoria arĩa manakorwo thirikari-inĩ cia na hau kabere rĩu onao nĩ meyumĩrĩtie na kũneana mawoni mao megemainie na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ makiuga nĩ maranyita mbaru ngeithi gatagatĩ ka Uhuru na Odinga. Association we support this hardship and the resulting building bridges initiative because the intentions and the benefits are good for this country. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Humphrey Kimani nĩ mateteire Uhuru makiuga no nginyagia gĩtwarithia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ na ũguo hakĩrĩ bata gĩturwa kĩa president kĩngĩheo gĩtĩo makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũrũmwe. One, as an association we demand respect for the president. As Hope Association Kenya we respect for the president. The president is a symbol of national unity and nationhood. All Kenyans should respect the president because failure to do so is a threat to our sovereignty and is a lack of respect to the Kenyan people. Watongoria nĩ macokeirie ngatho Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthura atongoria na hau kabere makorwo makĩrũgamĩrĩra iturwa ngũrani thirikari-inĩ. This association would wish to thank the President for his continued inclusion of our members to his government in various capacities as ambassadors, CAS, commissioners, and directors of various boards, etc. Na kuo mwena wa Western ikundi cia atumia no kũgathĩrĩria ciragathĩrĩria ngeithi gatagatĩ ka Uhuru wa Kenyatta na Odinga nĩ amu nĩ magunĩkĩte na mathibitarĩ na iganda cia cukari nĩ ciambĩrĩirie kwĩyoya hamwe na moguni maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩrahĩra. Tunasema hii handshake kutokana na hiyo tuko na sugar task force. Watu wa Western mambo ya sukari inawasumbua sana. Lakini sasa tunashukuru President Uhuru kwa maana mambo ya sukari inaangaliwa. Tunasema asante sana na tunasema handshake iendelee. Andũ-inĩ ha Gikuyu television njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Thank you mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Njode wa Kũng'ũ nĩ ũndũ wa riboti tũgĩthiĩ na mbere atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuria East Marwa Maisol nĩ akomithĩtie ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuga Raila akoretwo agĩtũmĩra ngeithi icio kũhotomia kĩoneki kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa ũkanarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũtongoria mwaka-inĩ wa 2022. The handshake has a hand in this. It may not be the only hand, but definitely it has.
has a hand in this. And it would be dishonest for any Kenyan not to realize that the entry of the Right Honorable Odinga in collaborating with the government, especially the President Uhuru Kenyatta, definitely has a way. It has made all this that we are now saying wrong to happen. It is a fact. It is also honest to say that if Raila Amolo Odinga had come in and insisted that the handshake is for everyone, he would have shaken hands with the president. Then he would have asked the president, who else do I shake hands with? He would have shaken hands with Deputy President. And all these things that you are now hearing and seeing would not be there. Tugiuka guku muci munene wa Nairobi ni ati governor wa county eno Mike Mbuvi Sonko ni amurite maminista matiganite thini wa thirikari yake. Rusia Mulwa amurito kurugamira ministry ya mbeu njithi na mathako. Ndagitari Stella Bosire Otieno egokorwo akirugamira ministry ya ugima wa mwiri. Winfred Gathagu egokorwo akirugamira ministry ya kigeni hamwe na ukuria wa uthii wa nambere. Pauline Kahiga egokorwo akirugamira ministry ya mihango ya uthii wa nambere wa muingi na Kaul Bandi egokorwo akirugamira ministry ya githomo. Riu maritwa ma andu aya megokorwo magitoro thiini wa bunge ya county ya Nairobi niguo makorwo magithurimwo. Lucia Mulwa, Education, Youth, Gender, Sports, Culture and Social Services. That is the health docket. It goes to Dr. Stella Bosire Otieno. Dr. Stella Bosire Otieno, she is the current medical superintendent, Kiambu County Hospital. Finance and economic planning. It goes to the current chief officer, finance. She doubles also with the current chief officer, economic planning. She's Madam Winfred Gathagu, formerly of Cooperative Bank of Kenya. She's our new CECM, Finance and Economic Planning. Pauline Kahiga Waititu becomes the new CECM, Public Service Management and Devolution. Sanjeev Kaur Bardi becomes our new CECM for Education. This list is forwarded for the Assembly's approval and vetting. With this, the Nairobi City County Government will be fully constituted as the other 5 County Executive Committee members were previously vetted and have valid contracts. Riri amwe atongoria makoretwo makimeneria mutongoria wa bũrũri makiwa gutire maundu ekete hari uthii wa nambere. Riu atongoria a kiama kia ANC kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi ni moritie mutongoria wa bũrũri guteaniria muhuhu uria ukoretwo ugeikio ni ateti acio kuona wira ni arutite. Ukire uguo atongoria ni meranire kunyita mbaru ngeithi gatagati ka mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Mwandĩki wa Mohoro Irũngũ wa Mwangi no ratumanyithia ndeto ĩno makiria. Kiama giki kia ANC kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi ni kihanite mũrũgamo wakio kurumirira maundu maria makoretwo makiyumiria guku bũrũri-inĩ. Umwe wa maundu maria kiama giki kiarĩrĩirie ni ati ni manyitite mbaru mutongoria wa bũrũri hari gutwarithia na mbere uthii wa na mbere na tabarĩra cia uthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. We members of the party, as parliamentary leadership and party officials, would like to officially state our stand on the current political development in this country. The issue at hand are, number 1, President Uhuru's stand on initiating development projects across the country. We, as ANC under the leadership of Honorable Musalia Mudavadi, take this opportunity to welcome the President's stand to initiate development projects across the board. Oho kiama giki ni kimenereirie miario ire ikoretwo hau kabere na kuria maugite uthii wa na mbere ufatie gukorwo guothe bũrũri-inĩ no ti icigo iria mutongoria wa bũrũri aumite. Being in opposition does not mean that
we will not be loyal to the president. The notion that development should go where the president hails from does not stand the test of time. We in ANC equally call on the president to remain firm and initiate development projects and ignore a few politicians dragging him down in 2022 politics. Oho abuge akiama giki kia ANC maugite ni merutire kurutithania wira na president na gutigirira ni akinyaniria ituge inya cia thirikari. Ona kuri oguo makiheana mwerekera wao maugite ni maranyita mbaru oho mutongoria wa bururi hari sekta ya urimi uria etikirite arimi makorwo makigurirwo mbembe konia na ciringi 2,500 kuma hari thogora uria urareho hau kabere wa ciringi 2,300. We ask Treasury and the Minister of Agriculture to fast track the release of the money to the farmers so that they can utilize it for paying fees to the students who are now joining school and the colleges. Unyitaniri gatagati ka Raila Odinga na president ikorirwo gikiarĩrĩria na kuona manyitĩte mbaru handũ-inĩ CIIKO TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Tugethie na mbere ni ati ene ngari guku mucii munene wa Nairobi mari na gitumi gia gukenerera thutha wa thirikari ya county ino kugwithia marihi ma parking kuma ciringi 300 nginagia ciringi 200. Governor Sonko augite marihi macio makambiriria kuma Jumatatu kiumia twerekeire akiuga ici ni imwe cia ciiraniro iria erire muingi wa Nairobi atanathurwo ta governor. Na tugitikana na icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mareganĩte na thogora mwerũ wa mbembe wa ciringi 2,500 harĩ kilo kana ikonia rĩa kilo 90, thogora ũrĩa ũrakorirwo ũkĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Rĩu arĩmi aya maugĩte marenda thogora ũyũ ũkorwo ũkĩongererwo nginagia ciringi 3,600 harĩ ikonia rĩa kilo 90. Mwandĩki wa Mohoro wa JOHNMO na riboti ĩyo. Arimi a mbembe matikinyereire marihi maria mutongoria wa bururi arutite ni kuona ati ni maramahinyiriria. Wengine walipata mahindi, sasa wakikawa utakuta ni kidogo sana ambaye inanunuliwa. So ningeomba at least waongeze iwe milioni 4. Hiyo itawezesha wengi wafaidike. Oho arimi aya ni morite thirikari ya national na thirikari ya county makorwo makimateithĩrĩria mubango-ini wa uria mangiheo vouchers nigetha makorwo magikinyirwo ni fataraitha ino. Wakiungana na national government waone vile watasimamia mambo ya mbolea, kwa sababu wakati huu tuliambiwa ya kwamba itatumiwa e-voucher. Sasa mambo ya voucher kama ni kupanga, tuwe na mpangilio mapema ndio kuhakikisha wale registered cooperatives ambaye inajulikana na wanafanya vizuri na ni wakulima ambaye ni asili ambao wanajulikana wapewe hizo vouchers na mambo itaendelea vizuri. Oni morite thirikari yongerere cracks thito-ini nigetha makorwo magiteithikana na ihenya. Pia kule Crown chiefs na extension officers wafanye kazi yao, makosa isitokee tena, na wafanyakazi wa cereal na waimisa kama wakulima mufanye kazi mzuri, msichukue nafasi ya wiki moja, kazi ya siku moja ifanywe kwa wiki moja. Tafadhali ifanyike kwa haraka iwezekanavyo. Huyo mkulima unapokuja ukuje use na uende usikae kwa laini. Pia yale stores ambaye wameomba millers watoke, tafadhali wajipange vizuri, waweke clerks wao wengi, ndio wakulima wengi wakienda huko wasichelewe kungojana kwa laini, na itawezesha wengi wa offload mahindi yao haraka. Na pia buying centers sifunguliwe na ifanye kazi vile ilikuwa natakiwa. Kiribotera Gikuyu TV jetawaja wa Mohoro. Ngatho cia mwanya wa JOHNMO ni undu wa riboti iyo yaku, na tukihugukira riboti ingi ni ati muiritu wa ukuru wa miaka 13 uria wirega kunyitwo kia hinya na ciiga ciake ciathiri gucoka kurengwo county-ini ya Homa Bay kiumia githiru arathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini wa Nairobi Women's guku Nairobi. But of course you know that it's not the physical damage that is most damaging. It is the psychological damage that goes with it, and that is something that even with counseling sometimes takes a very long time, if at all, if it's ever going to go. The same level of enthusiasm
we are seeing in this country as far as corruption now is concerned is the same level of enthusiasm we must see as far as sexual and gender-based violence is concerned. Tunaomba mahakama, tunajua hii sheria ya kwamba mtu yoyote ambaye ameshikwa kwa kosa fulani anaweza kupatiwa bond, lakini tunaomba majaji jamani, kama wazazi, hizi bond ambazo munapeana mufikirie lile kosa. WAHU wa KAMAU iyo ni ripoti ya kihamuno makiria no wega aria kana uri urakorwa gitafania ngero yo akorwa gitacokerio makinya mahio make watho niguo na tugakihoera muiritu uyu agikora kwa na ihenya niguo agikora agicokereire muturire wake wa kawaida niguo na kumana na riboti yo mwiroreri twitikire twambe twikirie oro hanini no ndugagithie haraya ni amu ni tugucokereria tukumenyithia maria tutigaririirie metha-ini itu ya mohoro itikira koraniria na ithu kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo kifugo 721 inyanya kenda kifugo 311 mutambo-ini wa Facebook ni Gikuyu television na ni tukwamukira macokio maku o tugithia na mbere na gikunjo gitu kia mohoro.